Mathayo 21 mũhari wa 22 ikuga atĩrĩrĩ, ona maũndũ marĩa mothe mũkahoya mwĩtĩkĩtie nĩ mũkamona. Nĩ ithuĩ tũrekereirie kanitha thũ ikaingĩra na mĩena yothe. Nĩ ithuĩ tũrekereirie mĩciĩ thũ ikaingĩra na mĩena yothe. Tuiguĩre tha tu. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers marĩa twĩkaga o wa gatano wa kĩambĩrĩria kĩa mweri kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Ngai witũ ndiagĩte wega no ũmwe wĩkĩte. Na gũcokeria ngatho nĩ kũgitĩra Theophilus Television ona Theophilus Media Limited. Ndiagĩte wega wĩkĩte. Amũkĩra ũgooci nĩ wega wĩkĩte thĩinĩ wa Theophilus TV. Nĩ ndagĩte gwĩka ũrĩa kiugo gĩaku kĩrenda. Ndathengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mũthamaki ũrĩ tha, gatũrũme karĩ riri. Ndagũthaitha tu ũnjiguĩre tha. Ndekera nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndekera nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndoimbũra mehia na mawaganu makwa. Ndagũthaitha tu ũndekere. Njokia njĩra-inĩ ya muoyo. Njokia kiugo-inĩ kĩa ma. Njokia njĩra-inĩ ya ũthingu. Njokia ũhoro-inĩ wa ma. Njokia njĩra-inĩ ya ũtheru. Njokia magomano-inĩ ma njĩra. Ndĩrirĩirie gũtwarana nawe. Ndĩrirĩirie gũgwathĩkĩra. Ndĩrirĩirie gũkũigua. Ndĩrirĩirie gwĩka ũrĩa ũrenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndahoera andũ aku gũtaũkwo mamenye njĩra ya mũnabii wa mathara ĩroka ĩtariĩ atĩa. Nĩ ndagũtĩĩa we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩnyitwo kĩhingĩrwo. We ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩagĩrwo kĩene. Kiugo gĩkĩ wambararĩtie nĩkĩo ndambararia, nĩkĩo ndanenehia, nĩkĩo ndatũgĩria, nĩkĩo ndaheo ũgooci. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa gũthathaiya watheru tũgĩtongorio nĩ Theophilus Band. Tũmũgoce na kũmũkũngũiya Ngai witũ. Na tũnyitanĩre na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthĩrĩ agĩtũruta kũgerera kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Kũrĩa kũroneka gwĩ kũritũ ũtũũro-inĩ wakwa, Ngai ihũthĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndanorotwo mĩaka mĩingĩ, ndananyararwo mĩaka mĩingĩ, ndananyũrũrio mĩaka mĩingĩ, no nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũkena. Ndanathinĩkanio, ngonekana hana werũ. Oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa mwaka wa 2024. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwaka ũcio mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrathimwo na maguta matheru kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 6:13 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, Samueli agĩkĩoya rũhĩ rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo Roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũhoti, ndathaithanĩrĩra moko maya mothe, ndathaithanĩrĩra moko ma athuri aya, ndathaithanĩrĩra moko ma atumia aya, moko ma anake aya na mairĩtu na ciana nyinyi, marĩa mothe magereria moko mao gĩtambaya-inĩ gĩkĩ, na nĩgĩo thĩnjĩri na nĩgĩo tungata. Jehova ingĩra mĩciĩ-inĩ yao, Jehova maririkane, Jehova mĩrimũ ĩrĩa yerekeirio mĩciĩ-inĩ ĩno mĩthengie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
oroho tũrĩanĩre gĩathĩ kĩa Mwathani kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Ndũgamĩte ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri ngĩhera mawĩhia na mawaganu makwa, ngĩkwĩra ndũkarũithĩrie andũ aya waganu ũrĩa njaganĩte, ndũkae kũmarũithĩria wĩhia ũrĩa ndĩ naguo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ririkana, igongona rĩrĩ rigakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, kũrigania na Northern Bypass, na rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Ngai akũrathime ũgĩũka. Mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire, muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahehenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
Twakwambararia nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku. Nĩ ũtũĩ na marĩtwa maitũ, na nĩ ũĩ gĩtũmi kĩega na kĩiganu kĩrĩa gĩtũmĩte ũtũige muoyo. Nĩ ũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ũtwĩhokere maũndũ marĩa ũtwĩhokeire. Twakũhoya tũteithie kũmamenyerera, tũhotithie kũmagitĩra, tũhotithie kũruta wĩra ũrĩa wĩ waku. Eheria ũrimũ thĩinĩ witũ, ũhande roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Na ũgĩ ũrĩa tũrenda to ũgĩ tu, nĩ ũgĩ ũrĩa wa ma, ũrĩa ũrekagĩrĩria kũrĩ andũ arĩa wendete. Nĩ ũtwĩhokeire mũthenya ũyũ, nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, gũkorwo tũgomanĩte twĩ niĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana. Ũgatwĩhokera gũkorwo tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũnyitĩrĩire na moko maku. Tondũ korwo nĩ andũ makĩnyitĩrĩire na moko mao kĩngĩanathira na kĩngĩanabacana, mangĩana gĩtiganĩria, mangĩana gĩthinĩkania, no tondũ nĩwe ũkĩnyitĩrĩire, nĩ thengiũ Ngai. Nĩngenete nĩ kũmenya nĩ ũnjũĩ na marĩtwa makwa, na nĩ ũĩ ndungata ici ciaku o mũndũ na marĩtwa make. Ndũkanae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Ngai, no tũrathimĩre tu wĩra wa moko maitũ. Tũririkane tu no tũhotanĩre. Eheria roho wa rũmena thĩinĩ witũ na rũthũũro, eheria roho wa njukũ na rũitho, nĩgetha tũhote kũrũgamia wĩra ũrĩa wĩ waku. We wĩtagwo Ngai. Jehova, ndũkanareke tũhoe mahoya magarie kana mahoya mahotomu. Nĩ tondũ wa ũiru, nĩ tondũ wa rũthũũro, nĩ tondũ wa rũmena. Wĩ Ngai ũtoragia ici ciothe, nĩkĩo tũrakũinamĩrĩra tũkoiga wĩ mũtheru. Jehova, ndũkanareke tuorote arĩa magariũranaga na ithuĩ, tondũ wĩ mũrũi mbara njorua. Kiugo gĩaku kiugĩte gariũrana nao. Ithuĩ tũtingĩmorota, no twarithie kĩrathimo kũrĩ thũ citũ. Twacihoera hwaĩ-inĩ ũyũ, na twaria kĩrathimo nginya kũrĩ thũ cia wĩra waku, arĩa ũmbĩte na moko maku. Nĩ rĩũmba rĩaku, nĩ wĩra wa moko maku. Wĩgocithie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩonanie mwene ũhoti. Ũtwĩrĩte tũhoyagĩre thũ citũ na tũciendage. Jehova, ũcio nĩ mũgambo waku, nĩ kiugo gĩaku, wĩ mũtheru na wĩ mũthingu. Ririkana athuri aya nĩ matinda moimagarĩte na atumia na anake na airĩtu, na matinda mĩhang'o ĩtiganĩte. No nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, Ngai nĩ ũmamenyereire no kamehokera o mũndũ harĩa hamwagĩrĩire. Nĩ thengiũ mũthamaki, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũnjĩhokeire. Wĩgocithie naguo nĩ waku, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Maitho ma mũndũ, Ngai wakwa mwathani wakwa, mationaga ta maku. Meciria maitũ matiganĩte ta thĩ na igũrũ. Mĩbango itũ ndĩkinyanagĩra ũtarĩ ho, we Ngai wa igũrũ. Nĩkĩo ndakwambararia na ndagũtũgĩria mũno, na ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, na wĩ mwĩhoko mũnene harĩ ithuĩ. Tũkĩambĩrĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera wĩra ũyũ, nĩ thengiũ nĩ ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, wĩra ũyũ ũrutĩre niĩ ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ririkana ndirĩ mwega maitho-inĩ maku, ndirĩ mwega maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona ndingĩthera Ngai kĩgongona kĩa ma. Ririkana ndĩ mũndũ wa methahia, no tondũ wĩ Ngai na thakame nĩ ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, thambia tu na ũnjiguĩrĩre tha na ũtherie. Na ihoya rĩakwa nĩ ndũkananyume muoyo wa tene na tene. Ngai wakwa mwathani wakwa, twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndũkanae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Wĩra ũrĩa ũgũtwĩhokera nĩ tũkũruta,
kuria tutumite ni tuguthie kuria wandikite na kiera giaku no kanja ukanjira ni guku na kona neno ngagutia tondu wi Ngai ndigutengera Ngai wakwa muthamaki wa thamaki nguthie uria gwathana huthiria wira uyu na murutire wa wira uyu tondu tutwaranaga na mena Kristo tutwaranaga na aria metuaga ariu na ari aithe witu na tio tutwaranaga na andu Ngai kigongona kiama mehumbite ruba rwa ng'ondu no ni Ngai ruta wira uyu wariwe ruta wira uyu wariwe heana uge wa kuruta wira uyu wariwe thiini wa ritwa ria Jesu kigongona gia Theophilus Church handu kia Ruma kigongona gia Theophilus TV haria gikinyaga ona tukiambiriria muthenya wa rucio kuingira Signet Ngai kigongona kia matuini kuria guothe tuguthie we niwe muruti wa wira we niwe mwihokeku we niwe muiguaga na we niwe mwene uhoti ninjetereire kuona wira uria tuhaririirie Ngai jehereria ndwaro itho jehereria ndwaro mena jehereria roho wa uiru jehereria roho wa muku jehereria roho wa kuharagania nigetha wira waku kiumbe urutike garura meciria maria mathuku mari na andu garura ngoro njuru iria ire na andu wihonokeria andu aku gituge giki Ngai kigongona kia matuini ni hari na uria wihokeire gicurio tawa ugwate ukinyirire andu othe na tondu ni uri hoti na ni uri hinya ni njetereire kuigua mugambo waku Mwathani twakanirie tawa tondu twi nduma-ini Mwathani murikira makinya maitu ni tondu niwe Ngai witu ithuĩ niwe tumite thutha tutikuhoya mihianano tutikuinamirira ngai cia mukoroko tutikuinamirira ngai cia muku tutikuinamirira ngai cia ruthuro tutikuinamirira ngai itaiguaga tukuinamirira Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno tutigwitikira kuonerwo aria kugerera roho-ini waku mutheru tutigwitikira kuiguirwo ni ithuĩ tukwĩiguĩra mugambo waku Ngai wakwa muthamaki wa thamaki ni thengio ni tondu ni utuhete roho mutheru no menyo no tauku tukiambiriria tungata wa kiumia giki muthenya uyu twi moko-ini maku ririkana mahoya makawa ngware muthenya wa Friday me moko-ini na ria witigiirie ni umaragirira bara muthenya uyu wi moko-ini maku ngienda kuona hinya no nene waku tondu witagwo Ngai na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Oh hallelujah Jehovah no hota Munene waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwe ndehokera kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno nigeretie
ingigoka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene wa ita niwe ndehokera ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene wa ita niwe ndĩhokera Shokake ongonaine okakugane wega tondu kwariama ndimuririkane kigongona-inĩ kindirikanĩte. Nĩ tarĩki 1 mweri wa 12 mwaka-inĩ wa 2023 thĩinĩ wa our monthly prayer. Nĩ ndĩrakũnyita ũgeni ngagwĩtĩra we hamwe na family yaku na ciana ciaku rĩrĩa tũrakorwo tũkĩrĩkĩrĩria our covenant prayer, ĩgakorwo tũkĩrĩkĩrĩria mũthenya ũcio wa tarĩki 1 mweri wa December mwaka wa 2023. Nĩ Friday ya mbere ya mweri wa December, tugakorwo tũgĩcoka kĩgongona-inĩ gũka kuga nĩ wega nĩ ũndũ wa ũtori ũrĩa tũtoreirie, nĩ ũndũ wa ũhotani ũrĩa tũnengereirie, tugakorwo tũkĩte nyũmba-inĩ yawa gũcokia ngatho. Na nĩkĩo nditaraconoka ngĩkũthomera maandĩko ngĩtwo Pastor Monica Kuria wa Theophilus Church Githurai 44, ngagũthomera maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 134 maandĩko makauga atĩrĩrĩ kwambia mũhari wa mbere: ta kĩgathĩi Jehova inyuothe ndungata cia Jehova, inyuĩ akũrũgama thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova ũtukũ,
araihe mucierekerie na handu haria hamure. We Jehova ri mugathe. Bwana tukuzwe. Number 3, Jehova arokurathima Zayuni, owe uria wombire iguru na thi. Thiini wa Thaburi 134 kwambia muhari wemwe ina muhari wa ithatu tugakorwo tugiuka kugoca Jehova tukiaraga hi tugitutwaraga haria hake hamure tukimwiraga thengiu ni ugukorwo hamwe na ithuĩ thiini wa ũtukũ ũyũ wa kwambia thaa thita ngina thaa kenda akoretwo hamwe na ithuĩ kwambia muthenya wa mbere ngina muthenya ũyũ wa kũrĩkĩrĩria. Koguo ngũgĩ ihinda rĩrĩ gũkũnyita ũgeni, karibu sana na ndukanatige ciana ciaku, igakorwo ni muthenya wa kĩrathimo. Bye bye and karibu sana. turaga torio tuire uyo tasejagia no tagarurukaga wega ikigogona kiama Jesu muthamaki wa thamaki muruguo ni atoririe bara thi na no aratuthaithanirira ndagika-ini no na ithaa riri. Jehova Jire ni uthikagiriria muruguo gutukira nikio twenyihagiria muruguo ni tondu ni muthamaki nikio tunenehagia ritwa riake ni tondu ni itheru na nikio Jesu kigogona kia matuini ndirakwambararia rucini ruru ngikwira ni thengio ni tondu wa uhotani waku uria uhotanire ngoro ino yakwa naguo uria uhotanire meciria maya makwa namo naguo uikarite thi guoko-ini kuorio kwa Jehova Jire thoguo ugithaithanirira no githaithanirira kirindi giki athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Ngai wakwa mwathani wakwa wi mwihokeku nducenjetie na ndugarurukite na nduri hindi ugacenjia kana ugaruruke ni ndakwinyihiria muno tutikuinamirira mihianano na tutikuhoya Ngai ng'eni tutiguthikiriria uria kirindi kirenda tukuigua mugambo waku niguo tugwathikira ndahoya unjiguirire tha na unyite guoko mwathani ariwe tondu andu no maguthinikanie na magutiganirie no we Ngai kigogona kia matuini nduri hindi utiganagiria mundu ona riria ruo-ini ona riria hatikaini kirindi giki ni giaku wigocithie thiini wao iguru ria kirathimo kiria njaritie iguru ria andu aya wionanie Jesu kigogona githeru ndi guoko-ini gwaku kuria gutari hindi gucenjagia kuria kwi hinya muingi kuria gutakoragwo na wonje wa muthemba wothe kuria kunyitaga na gukarumia we niwe Ngai na niwe muriithi mwega leithia meciria makwa na ngoro yakwa na mwiri uyu wakwa na uhe gwitikirika guku muhuro wa riwa nigetha njariririe uthamaki waku undungie wega wa matuini
thino ejathikire na ejigue gutekumakania uria saitani abangite iguru ria thino tondu we ni utoranitie bara Jesu jaberi urume na niwe nyumite thutha ni thengio ni ugitiri uria uhete nginya haha tukinyite ni thengio ni umenyereri uria umenyereire naguo ritwa riaku rirotugira ni thengio ni uhotani uria uhotanire naguo ni ndagutia na ndagukumia ni thengio ni ruirigo ruria unjikireire rwega ruothingu no theru na mwaki wa roho mutheru Jesu we mwagiriru ndagutia kuma urikuini wa ngoro yakwa ngikwira we Ngai ndagutia kuma meciria-ini makwa ngikwira we Ngai mwiri uyu wakwa ugikugoca no gikwambararia ngikwira we Ngai njira ni nyingi iria andu mahingurite nigetha ikorwo iri mitego matugwatie no matietunyita na matietuona ni tondu we niwe Ngai ni thengio ni kuguuria mitego iria yothe tegetwo igitegagwo nginya ni andu tangiciria igitegagwo ni aria mareita ariu na aria ithe witu na tio no we wi Ngai ni uri hinya muingi na ni uri uhoti muingi no thamaki-ini waku uheaga uria ukwenda ukegocithia kuri uria ukwenda Ngai ni ndakwenyihiria muno rucini ruru ni ndakwambararia muno rucini ruru ni ndagutugiria Jesu kigongona kiama ndoindiga gutire Ngai ungi tawe ndainamiriria uthio wakwa ndoiga wi mutheru Ngai na wi muthingu tutikuhoya mihianano ndikuinamirira Ngai cia mbari nie ndikuhoya Ngai taiguaga Ngai tahithuragia hitho Ngai taguragia maundu Ngai tacokagia mahoya Ngai toimaga haria iri no uyu Ngai wakwa Ngai wa matuini ni Ngai mutheru ni Ngai ucokagia mahoya ni Ngai wikaga maundu manene na ni Ngai wi muoyo ti Ngai mukuo uyu ti Ngai wa fiber uyu ti Ngai wa mbao kana Ngai wa mahiga ni Ngai muriithi mwega Jesu kigongona kiama ni ndakwambararia Jehova Jire ni tondu wa uturo waku gite-ini kiria uturaga uikarire giothingu ndugiukagiriria uthamaki-ini waku no nenene waku iguru ni riaku na thi ino no yaku ririkana ona nie ndi wira wa moko maku ndathima ni tondu ndi wira wa moko maku ndario tugi waku Mwathani ni tondu ni uri tha ndario torania waku ni tondu ni uri hinya athuri aya na atumia ndamanengera na moko-ini maku anake na iretu na ciana nyinyi leke matikehoke Ngai cia mahiga leke matikehoke Ngai cia mbao leke matikehoke Ngai cia fiber leke matikehoke Ngai ona imwe ya gwacuhio mehoke Ngai uyu uturaga muoyo na Ngai uyu uikarire gite gio thingu na gio theru Ngai uyu uinamagirirwo ni araika na ciumbe inya iria i muoyo na athuri aria 24 araika iguru matuire makoineire hosana guthera kurathimwo niwe muru wa Daudi we muru wa Ngai uria wi iguru muno Jesu muriithi mwega ni ndagutia muno ni ndakwambararia muno ndeiga moko-ini maku na ndaiga kigongona giki moko-ini maku he ugi no menyo no tauku Jehova ni tondu ni uri tha wira uyu ndingiruta utahotithitie wira uyu ndingiruta utandeithitie wira uyu ndingiruta utamenyereire aya matingihota kunyitirira wira uyu tamahotithitie ono tamathite matingihota kuuruta he andu aya ngoro njeroro ta nyama na nigetha kiugo giaku githeru kione uikara thiini wao
na nigetha Ngai kigongona kia matu-ini mahote kwambararia moko mao na iguru makinyitirira wira uyu. Thino e moko-ini maku, ndiri moko-ini ma athamaki. We niwe muthamaki wa thamaki. Thino e moko-ini maku, we Jesu kigongona kia ma. We Ngai utacenjagia na we Ngai utagarũrũkaga. Hitho ciothe cia thamaki ni waku, hitho ciothe cia Roho Mutheru ni ciaku. Ũguũragĩrio kwenda no kaheo rĩo kwenda. Roho Mutheru wa Ngai ĩtĩkĩra gũkorwo rĩ hamwe naniĩ. Roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo, roho wa ũtaũku, nĩgetha ngaithĩrie kanitha waku ũrĩ igũrũ rĩrirĩirie. We Ngai ũtacenjagia na we Ngai ũtagarũrũkaga, na we Ngai mwagĩrĩru. Ndĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ. Ũgitĩri nĩ waku, ũhotani nĩ waku mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana naniĩ, twarana na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Gitĩra mũthĩnjĩri mwega, gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Rĩithia ngoro ĩno yakwa, rĩithia ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Jehova, tuĩka wa kũ-provide maũndũ marĩa tũbatarĩte. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũgĩkũnengera mabataro maitũ moko-inĩ maku. Nĩ tũrĩ na mabataro twĩrirĩirie, nĩ tũrĩ na maũndũ marĩa twĩrirĩirie. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ. Kũrĩa wanorotwo na kũrĩa wanarumwo ndwĩrumĩka. Kũrĩa wanohwo Jehova Jire ndũngĩoheka. Kũrĩa ũtonga witũ ũrĩ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũguo Saitani ndũrĩ kĩndũ gitũ ũngĩhota kuoya kana ũhithe. Na kũrĩa wanathĩgĩrĩria nĩ twetia indo citũ, twetia thahabu citũ na fedha, twetia mbeca citũ na ũtonga witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twetia kũrĩ Baba witũ, twetia ũthamaki-inĩ witũ, twetia kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Tuohore moko maya mangĩkorwo manohwo nĩ ndaimono. Matherie na thakame yaku Mwathani, nĩgetha kĩrĩa twamũkĩra gĩgatuĩka ũteithio kũrĩ ithuĩ, na gĩgatuĩka ũteithio kũrĩ wĩra waku, gĩgatuĩka ũteithio kũrĩ arĩa matarĩ ũhoti, gĩgatuĩka ũteithio kũrĩ arĩa marathoma na matirĩ na hinya wa gĩthomo, gĩgatuĩka ũteithio kũrĩ atumia ndigwa arĩa athingu na atheru no ti arĩa aganu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rathima wĩra wa moko maitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nengwehoka
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni wa ibuku rĩa Zekaria 3 o hau raini ya mbere 10:89. Mwathani arogocwo. Nĩ twakinya hau mutikiuge ameni. Akorwo nĩ twakinya hau muge ameni na uge na hinya. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, ndenda kwaria na njĩra nguhĩ. Zekaria 3 raini ya mbere, na nĩ kiugo tũthomete mũno. Ningĩ aracoka aranyonia Joshua mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene arũngiĩ mbere ya mũraika wa Jehova. Nake mũcukani akarũgama hau guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo nĩgetha amũgendere. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. We nĩwe ũtuĩtwo mũrori wa wĩra wa Ngai thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. We nĩwe ũthurĩtwo no kamũrwo no kehokerwo no gatuo mũrori wa wĩra wa nyũmba ya Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. We nĩwe wamũrĩtwo no gatuo mũthĩnjĩri. No kĩrĩa ũthĩnjĩri witũ kĩngĩtũma wage gũkinyanĩra nĩ mwĩtĩo. Kĩrĩa kĩngĩtũma wĩra ũyũ wage gũkinyanĩra thĩinĩ witũ nĩ kwĩrigwo. Kĩrĩa kĩngĩtũma wĩra ũyũ wage gũkinyanĩra thĩinĩ witũ nĩ kwaga gwĩtaũkwo. No nĩ ũtuĩtwo mũthĩnjĩri ũrĩa mũnene ũrũgame ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. No athĩnjĩri Ngai aingĩ mendaga ũthĩnjĩri na makenda kwendwo na makenda gũtĩo. No mũthĩnjĩri mũnene ũrĩa watoririe gĩkuũ na kwa ngoma, ngumo na gĩtĩo cia thĩ atigire mũtharaba-inĩ. No ithuĩ nĩ twendaga gũtĩo, nĩ twendaga gwĩkĩrĩrwo mũno na kũinamĩrĩrwo tuonwo. No ũrĩa twendaga gũikara ta thĩnjĩri tiguo Jesũ witũ ahana. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Joshua arĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene. Na mũthĩnjĩri Ngai ũyũ mũraika wa Ngai ndamũtigaga. Mũraika wa Ngai ndamũtigithagĩria. Mũraika wa Ngai ndagaga gũtwarana nake na kũrũgama nake. No Saitani akĩmenya guoko-inĩ kuorĩo kuohotani kũrĩa Jesũ witũ aikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩkwe kũrũgama nĩgetha athũkĩrĩrie wĩra wa Joshua. Saitani akĩmenya guoko-inĩ kuorĩo guoko-inĩ kuohotani nĩkwe kũrũgama nĩgetha athatie na athahie wĩra wa Joshua. Mwathani arogocwo.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Joshua rogie mbere ya mũraika wa Ngai, nake Saitani agĩthiĩ akĩrũgama mwena wa ũrĩo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre niĩ ndeto ciaku nĩ ndatigana nacio, tondũ ona njuko iria ũraheaga ũrũgamĩte mwena-inĩ wa ũrĩo. Nĩkĩ mwetua mũrĩ ahonoku? No tũrĩ ũrutani-inĩ. Mwathani arogocwo. Ndĩmwĩra mũtikae kũmaka mũno, tũrĩ ũkĩ? Tũrĩ ũrutani-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũcukania akarũgama guoko-inĩ kwa ũrĩo nĩgetha amũgendere na amũcukĩre maũndũ marĩa aneka mbere. Arie maũndũ marĩa aneka mbere, oige maũndũ marĩa make mahĩtũku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No Saitani ndaririkanaga, na Saitani ndataũkagwo. Bwana asifiwe. Wĩra mũritũ ũrĩa Ngai anengerire Joshua rĩrĩa Musa ambatire. Saitani ndarĩ na kopi ya marũa marĩa Joshua nengeretwo, akĩrwo Joshua wĩhande ta mũndũ rũmeki, mũndũ gwĩtwo Musa nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Mwathani arogocwo. Saitani ndarĩ ha na ndekire atĩa? Ndekire atĩa? Ndaiguire. Ugai ameni na mutige gũcũnga. Bwana asifiwe sana. Saitani ndekire atĩa? Saitani ndaiguire. Mahinda marĩa wehandire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, no kiuga ihoya rĩa toba, Saitani ndataũkirwo nĩ atĩ ũroiga. Saitani ndamenyire nĩ ũira ũrĩkũ ũraruta. Rĩtwa rĩaku rĩkĩrutwo gwake, ndamenyire. Rĩtwa rĩaku rĩkĩandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene, Saitani ndamenyi. Mwathani arogocwo. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe, na nĩ ngũmũgweta rĩtwa tondũ ti ũru, Reverend Lucy Natasha okire kũrĩa Kawangware akĩngora na agĩkora twaingĩra kanitha. Ndukorie nĩ ũrĩkũ, no ũcio ũmwe ũĩ. Agĩkora ngĩaria kiugo kĩa Ngai kĩa mũndũ gwĩtwo Jona. Ngiuga mwĩto ũrĩa Jona etĩtwo nĩ angĩehokeirwo Tarisisi. Mwathani arogocwo. Nĩ angĩehokeirwo, no ambire gũikio kĩgeranio-inĩ kĩa Nineve nĩgetha arorwo kana no athiĩ kũũmĩrĩria riũa na mathĩna. Athĩnjĩri Ngai aingĩ twambaga gũtũmwo kũndũ kũũru na kũndũ kũritũ, tũrorwo kana nĩ tũkũũmĩrĩria ruo-inĩ na tũrorwo kana nĩ tũkũũmĩrĩria mathĩna-inĩ. Bwana asifiwe sana. No Jona ngiuga nĩ tondũ wa kũũrĩra itũũra rĩa Tarisisi, Ngai amũtwarire Nineve kĩa hinya. Nĩ hinya wekire atĩa? Wahũthĩkire. Korwo athiĩte na mwĩto wa mbere wa Ngai, tokona angĩathiũrũrũkire Nineve ũguo, oimĩrĩre Tarisisi na heo mũciĩ kuo na heo nginya gatarũ gake. No nĩ ũndũ wa kwamba kwaga nĩ ũndũ wa kũremera Ngai rita rĩa mbere, ũkagerera ruo-inĩ. Reverend agĩũkĩra akĩnjĩra kũrĩa ngũthiaga ti gũkũ, he kũndũ ngũtũmĩtwo ngarega, ndeciria njũke gũkũ nawe nĩ wanyingata kĩmathi ũhoro ũkahunjia kũrĩa ũgũtũmĩtwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai. Mwĩto ũrĩa wĩnaguo kĩgongona-inĩ gĩkĩ no ũkũgererie werũ-inĩ na no ũkumĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ. Waga gwĩtaũkwo nĩ ũgũtũũra ũthiũrũrũkaga na nĩ ũriugaga andũ aya marathimagwo na niĩ ndirathima, kĩgongona kĩambararaga na niĩ ndiambarara. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo.
nĩ tondũ mwĩto waku ndũrĩ ũraũtaũkwo, wĩra waku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ndũrĩ ũraũtaũkwo. Kĩrĩa werĩtwo ũke ũrathime nĩ kũruma ũraruma, kĩrĩa werĩtwo ũke ũnyitĩrĩre nĩ gũthinĩkania ũrathinĩkania, kĩrĩa werĩtwo ũke ũcokanĩrĩrie nĩ kũharagania ũraharagania. Nĩ ũgũikara? Nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũgũikaranga. Paulo agĩthiĩ kanitha-inĩ wa Akorinitho akĩmera ariũ ithe witũ, tigagai kwĩohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Thĩinĩ wa Korintho wa mbere 6 mũraini wa 11. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa kĩratũma wage gũthiĩ na mbere kana gũteng'ateng'era nĩ tondũ kĩrĩa wĩyohanĩtie nakĩo nĩ kĩrĩa kĩnyararĩte kĩgongona, nĩ kĩrĩa kĩmenete ndungata cia Ngai. Ũguo nĩ ũgũikara? Nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũgũikaranga hau. Bwana asifiwe sana. Gwitũ gĩcagi-inĩ kũrĩ mũtumia warĩ mũhahe mũno, na baba witũ nĩ atwĩraga watua gwĩka ũhiki ũtarutĩte kandi ũkamba ũthiĩ wĩre mũtumia ũrĩa gwĩkinya hwaĩ-inĩ kũrĩa ũngĩtwarire kandi ũgũkora ũhoro nĩ ũkinyi. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ arathimĩre mũha waya gũkorwo mũhahe waku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩguo ũratũma ũterethe, na nĩguo ũratũma wage kume. Bwana asifiwe sana. Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene arũngiĩ mbere ya mũraika wa Ngai, arũngiĩ mbere ya mũraika wa Jehova. Saitani ndaiguire thithi, Saitani ndaiguire thĩna, agĩthiĩ akĩrũgama hau mbere yake nĩgetha amũgendere. Mwathani arogocwo. Toka haha George Kiarie. Bwana asifiwe sana. George Kiarie rũgama haha arutĩre Ngai ũira kana arute igongo. Mwathani arogocwo. Rora na kũrĩa. Nacio ndaimono igĩki tabararia guoko. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Mtuge ameni. Saitani nake aroiga ũyũ roiga Mwathani agocwo rĩ. Thiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Amen. Mwathani arogocwo rĩngĩ. Amen. Ararĩ mũici. Ngai twakumio. Amen. Ngai twanenehe. Amen. Ugai mũrorathimwo nĩ Jehova. Mũrorathimwo nĩ Jehova. Arathimĩtwo na indo cia kũiya. Mwathani arogocwo. To Saitani nĩ akinyi. Ũratũrathima na indo ciaku nĩ cia kũiya. Thiĩ na mbere George kũhunjia. Ngai tũnya kũmwĩka maũndũ mega. Na nĩ mũgũnda wa ithe arendirie. Ikarathĩ. Mwathani arogocwo. Saitani ndagaga riboti ciaku ti cia George to nawe wendete kuroreria maũndũ mothe harĩ mũndũ. Saitani ndagaga riboti ciaku. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩkĩ mũtekuga ameni? Ũkahake cia hunjĩria tumia na ũhiũhe na ndagwĩta ũgoka ihenya. Ngai ũrĩa ũtungataga nĩ Ngai. Hunjĩria tumia. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Amen. Jesũ anenehe. Amen. Nĩ nyendete Jesũ Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Na nĩ ekĩraga juici maĩ. Thiĩ na mbere na kĩhunjio. Tondũ nĩ gwĩtwo wĩte. Ugai ameni kanitha. Jesũ Kristo nĩ amwendete. Atungataga Ngai na maĩ marũrũ matarĩ kaũkĩ nginya na mabicobu. Ugai ameni. Thiĩ na mbere na kũhunjĩria atumia. We wĩ mwĩte ũkamwena ũyũ wa atumia makuone wega. Atumia ndai athuri. Arorĩte hwaĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndũrĩ hĩndĩ ũkarũgama kĩgongona-inĩ Saitani age gũkũgendera. Ngai atangĩgũthara ndũrĩ mũndũ ũngĩgũthara. Ngai atangĩkũhotanĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhotanĩra. Nĩ harĩ kiugo ngĩra yuthi.
no cio wake muthuri aroiga ri nĩ tũmũ ũrĩa ũrona akĩruta ũira harĩa ũgwĩtwo Kecia mwamuonete tu mwathani arogocwo nĩ tũratwara na andũ a Ngai harĩ ũndũ ũngĩra atumia ũhoro wa kũnyitĩrĩra athuri na wakenda mũhũragĩra nguo bathi Saitani ndarĩ hĩndĩ akaga thita kanĩ ũkũhũrĩire kĩongo nguo bathi no aigua Pastor Monica hau no akĩigua Ngai arokũrathima Kecia mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana. Joshua kĩrũgama na igongona rĩake yoyo Saitani agĩũka na kĩnyamũ kiumĩte Mũmba Bwana asifiwe sana. Na kwaja Saitani nĩ mũru arũgamaga mwena wo na mwena wa ũrĩo nĩ mwena wa ũhotani mwathani arogocwo haleluya. Ebe vitagwo ate mole vithe vitu toka Bwana asifiwe. Geithia kanitha no mere maritwa uikaraga ko okay ruta uira ate nĩ muonoku na tigire agũithia nguo ciene rũgiri-inĩ rũrigi-inĩ ũyũ ũrarathimwo ũrongererie nguo citũ ndoro-inĩ na ndirondi ũhingaga nyũmba na nĩ mũhonoku. Saitani eha. Bwana asifiwe sana. No mũgambo wa ndaimono ndũkanatũme ũinaine ũira-inĩ wa Kristo na ndũkanatũme ũthangani ũrĩ Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩarĩria anake arĩa marahikania anake mwathani agocwo kaya anake matarĩ kuo anake mwathani agocwo na nĩguo ararumire mũka wa mũriũ rĩu arenda kwarĩria anake mũka wa mũriũ kũu Ndara mwarĩ wa ithe witũ mwathani arogocwo hunjĩria anake na mere mamenyerere atumia nĩkwenda kũmũtara rũcinĩ rũrũ rwega ndĩmwĩre atumia nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai gĩaku nĩ ũraigatire kĩa mũrũgu karathĩ mwathani arogocwo kĩheo gĩake nĩ araigati Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha haleluya. Joshua ndaconokire tondũ nĩ amenyire ũira ũrĩa Saitani enaguo wakwa ndanakũrana ngĩkũrwo mwathani arogocwo na nĩ ndĩtigĩrĩte mũthĩnjĩri Ngai ũyũ gwĩtwo Joshua mũno tondũ ũmũthĩ ũyũ andũ aingĩ mangĩgenderwo nĩ Saitani nĩ kũinaina mangĩka atĩa nĩ kũinaina mangĩka atĩa nĩ kũinaina mangĩka atĩa ugai na hinya nĩ kũinaina mangĩinaina no Saitani onarũgama guoko-inĩ gwake kuorĩo nĩgetha mũgendere. Jehova araririkana nĩ harĩ wĩra ahete Joshua. Ngai aroririkana wĩra ũrĩa akũhete. Ngai aroririkana mwĩto ũrĩa agwĩtĩte naguo. Ngai arokũririkana anointing ĩrĩa arekereirie igũrũ rĩaku. Tondũ nake Jehova arera mũcukani atĩrĩ ũrokũmwo nĩ Jehova we mũcukani ũyũ. Ĩti-itherũ Jehova ũrĩa wethurĩire Jerusalemu arogũkũma. Githĩ mũndũ ũyũ tiwe gĩcinga gĩkũrĩtwo mwaki-inĩ mwathani arogocwo. Githĩ mũndũ ũyũ tiwe ũrahonokire mawĩhia na mawaganu make. Githĩ mũndũ ũyũ tiwe ũroigithirio ihoya rĩa toba mũthenya barigici. Githĩ gĩkĩ ti gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ. Ũrokũmwo nĩ Jehova Saitani ũyũ ndũkũgiria andũ mandunga.
Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ugai ameni kanitha. Haleluya. Ona Saitani agendera kigongona-inĩ gĩkĩ, Ngai ririkana nĩ kĩamũre. Ona Saitani agendera kigongona-inĩ gĩkĩ, ririkana Ngai gũkũ nĩ kũhoneire andũ. Ririkana nĩ kuohoreirwo andũ. Ririkana nĩ kũrathimĩirwo andũ. Ona Saitani agendera kigongona-inĩ gĩkĩ, ona rehe njuku, ugai ameni. No kũrahunjio ũhoro wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Rwĩmbo ruotoria no rũrainwo, rwĩmbo ruogoci no rũrainwo. Ngai witũ no arambarario. Saitani thikĩrĩria, ona wagendera kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩhingũre na ti kĩhinge. No tũgũtungata Ngai, no tũkũgoca Ngai, no tũkwambararia Ngai, na tũtiĩcenjia kana tũgarũrũke. Na arĩa mohetwo, Saitani ona wagendera kĩgongona gĩkĩ, ona wenda gĩthire gĩtiĩthira, gwaku na andũ aku nĩkuo gũgũthira, no gũkũ nĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩra ũrĩa ũbangĩte wothe, ugai nĩ twaũbangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ atũririkane. Saitani ona wabanga mĩbango yaku yothe, ona waruta wĩra ũrĩa ũkũruta, wĩra ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ Roho Mũtheru gũkũ, no nginya ũrutĩke. We ũtũmĩtwo gũkũ, ũke ũteithie Ngai. Na tondũ Saitani arenda gũkũruta na rũrĩmĩ rwa njuku, Saitani arenda gũthinĩkania ngoro yaku, wĩra ũrĩa ũtũmĩtwo ũke ũrute, no nginya ũrute. Bwana asifiwe sana. No nginya wĩke atĩa? Mwathani agocwo. Na ihinda rĩkinye, wĩnyitĩre Saitani 6. Ũmwĩre ithuĩ tũtiĩ kũhotwo. Haleluya. Na ndarĩ thoni. Saitani arĩ ho, tũkĩamũra kĩgongona kĩrĩkũ? Saitani arĩ ho, tũkĩhana iti kĩgongona kĩrĩkũ? Saitani akoretwo ho, andũ makĩhoerwo kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ? Andũ makĩhonokera kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ? Haleluya. Agacoka agaikĩria andũ roho wa ũiru, roho wa rũmena, roho wa rũthũũro, roho wa njuku. Ona wasikia Saitani, aya nĩ amuoyo-inĩ, aya nĩ agũtũũra, aya nĩ agũtherema. Gĩkĩ nĩ gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ, nĩgetha kĩagagie wĩra wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩro ũcio mũriganĩtie tiga kũmaka. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ Jehova arogũkũ, Jerusalemu ĩrogũkũ, ũrũoregwo nĩ itũũra, wakorwo gũka gũtũũria itũũra rĩa Jehova, gũthũkia itũũra rĩa Jehova. Ũrũaga kwagĩrĩrwo nĩ matukũ na mahinda, angĩkorwo kamweke na mathaa marĩa wĩ namo nĩ gũthũkia wĩra wa Ngai. Maku biacara-inĩ matigũkwagĩrĩra, maku wĩra-inĩ waku matigũkwagĩrĩra. No ndagĩka ithano iria ũkũheo nyitĩrĩra wĩra wa Ngai wanyitĩrĩra, matukũ na mathaa na mĩeri na mĩaka wagĩrĩrwo nĩ maũndũ maku. Amen. Nĩ mwaigua andũ a Ngai? Nĩ tũratwarana? Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ, Joshua ũcio arehumbĩte nguo ĩrĩ magigi, agakĩrũgama hau mbere ya mũraika. Nake mũraika ũcio arakĩarĩria andũ arĩa marũngiĩ mbere yake, aramera atĩrĩ, mwaũrei. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Haleluya. Ta mwĩre aũrwo nguo ya ũhinga. Muorote ũmwĩre nĩwe ndĩrera, tiga kũinama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tarũgamai na mũige Bible thĩ. Rũgamai wega. Geithia mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre aũrwo nguo ya ũthũũro, aũrwo nguo ya njuku, aũrwo
nguo ya rumena, aurwo nguo ya ruthuro, niwe roneka ĩ magigi kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Niki ucio arandorera uru? Niki mwire tiga kurora mutungatiri uru? Aurwo nguo ya kurora Archbishop witu uru? Muthekie ona gwithina ona gukuma aurwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai arorekereria araika ake makwaure uru uria ungigiria wone Ngai, makwaure thina uria ungituma ugaruruke Ngai. Ngai arorekereria araika ake makwaure nginya mirimo iria ingituma utetie Ngai. Uguo wira wa Ngai no uguthie nambe. Bwana asifiwe sana. Tero ucio muriganetie ndukanagwe na ndukae guikara thi, tondu niguo wi muguta na gwaku wira-ini urugamaga mathaa 9 no kanitha wenda kurugama ndagika cigana? Ndagika 3. Mwathani arogocwo. Ati nake muraika ucio akiariria laini ya 3, na riri Joshua ucio arehumbite nguo iri magigi agakirugama hau mbere ya muraika, nake muraika ucio arakiariria andu. Arariria ki? Mwathani arogocwo. Arariria ki? Aria mbere ya aramera atiri Bwana asifiwe sana. Uguo hati Ngai nia tathie he mundu uria oĩ wĩ njuku nyingĩ mũno kanitha uthio mwaure nguo ya nju. Nĩ atĩa kai hau mwarikĩra atĩa andũ a Ngai? O uguo niwe reke magĩũke makwao. Githĩ ti kiugo kĩa Ngai tũrathoma? Mwathani arogocwo. Andũ marerwo mwa. Bwana asifiwe sana. Tathie kwĩ mũndũ ũrĩa mũcukanaga nake ũmwĩre na gakuo kau ũrandehagira kanjuku niĩ nĩ ndakwaura na ndagatwarĩra Archbishop witũ. Uhoerwo hono. Gakuo kau wĩnako ka rũthũro. Tathie harĩ mũndũ ũcio mũtaranagĩria ũmwĩre gakuo kau wĩnako ka rũthũro niĩ nĩ ndakao. Bwana asifiwe sana. Ene nĩ kũrĩ andũ mathurũkagwo itĩ makora kanitha. Nĩ kũrĩ ndathurũkirwo njatha-inĩ makĩũra. Na to ti wetere niĩ ndiori. Niĩ na niĩ mwe. Tondũ we nĩwe mwĩte. Bwana asifiwe sana. Niwe wĩna ruo rwa kĩgongona. Tondũ we nĩwe ũhonoketio nĩ thakame ya gatũrũme. Niwe wĩna ruo rwa mũtharaba. Mwathani arogocwo. Haha nĩ wĩra wa andũ. Katigwo maandĩko maroiga? Katigwo maandĩko maroiga? Nake mũraika ũcio arakĩarĩria andũ arĩa marũngiĩ mbere yake. Aramera atĩrĩ mwaurei nguo icio imagigi. Tarora mũndũ ũcio. Niĩ nĩ njũĩ nguo yaku ĩrĩa imagigi. Na nĩ ndakuohera ũmũthĩ. Ndigũkwaũra ũmũthĩ. No rĩrĩa rĩngĩ ũkandeherera nguo ĩyo yaku ya rũthũro. Rĩrĩa ũkandeherera nguo ĩyo yaku ya njuku. Rĩrĩa ũkandeherera nguo ĩyo yaku ya rũmena. Ngamĩoya ya igũrũ ndĩmĩtwarĩte kĩgongona-inĩ. Ngĩgwĩtaga marĩtwa maku merĩ ma kĩbandĩ. Tondũ he hĩndĩ ya andũ kwaũra na ngu. Nĩ tondũ wa ũhonokio. Mũraika wa Ngai akiuga aria na andũ aya maure Joshua kĩrĩa marona gĩkĩũru thĩinĩ wake. Na we nĩwe Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene ihinda rĩrĩ. Ndũgeterere mũthĩnjĩri Ngai ũngĩ ũgũthurwo tiga we. Ũguo we nĩwe ũkwaũra nguo yocio mũriganĩtie. Oka gũkũrehera rũthũro kama nguo ya rũthũro niĩ nĩ ndakwao. Woka kureherwo rumena, woka kureherwo njuku kama we nguo ya njuku nĩ ndakwao. Woka kureherwo nguo ya kunyarara koiga ni tondu ranyona ndikunyarara George Kiarie
ona wiki atia kana atia he mutumia umwe wathekirie muno mutumia mukuru athiria kiro ni ciana ciake kanitha kanyu ri ni karahingirwo ni thirikari makiuga ona thirikari ihinge kana ihingure kou ni kuo ndi koguo agithire ni kuo. Bwana asifiwe sana. Ukigeria kuhumbwo gakuo ke magigi rugama wega na wire Ngai o niguo njui uthingu no theru no horo wama. Bwana asifiwe sana. Ukigeria guikirio ruthuro ukarugito ko kau ni gakuo ke magi. Haleluya. Saitani akigeria gugutitikithia mirigo yake ukamwira nie ndi mwaure na nie ndi muhono. Mirigo yaku ya umaraya, mirigo yaku ya ici nie ndi gugukue. Mwathani erogoco mutikuga ameni. Haleluya. Gitumi gia gakuo gaka kerwo kaurwo andu tondu andu ni mowai. Tari guku gukiri uria muthianagira maundu. Gakurubu gaku we ni ni kare. Ucio no, acio ni akesia. Acio ni Anisia Njeru. Acio ni wa Matheri. Acio ni timu Mucume. Bwana asifiwe sana. Eyo nayo ni timu Apostle eyo ndehuteka. Haya. Tondu andu ni moa. Mwathani erogoco. Na wagaga gukorwo wi timu Mucume tondu ndendaga urimu. Na we urimu timu ine yanyu ni ikoragwo na uri. Ni turatwarana andu a Ngai. Wagaga gukorwo wi timu Kesia tondu yo ni ongagira juici mai na we yaku nduongagire. Mwathani na turi urutani ni mutikaigue mwina thina. Mwathani erogoco. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wagaga gukorwo timu ine ya Mrs Matheri tondu yo ni ri ugima no rugiriru wa maundu na we nduri mugima ni wiyo uguo ndungiiganira ha. Bwana asifiwe sana. Tero cio muriganite iwe wi timu ine iriko ni kuri nge timu etagwo timu kwagaga. Tero cio muriganite timu kwagaga iyo ndikindagiria kuria yoka goko mothe koiga Ngai ni anjariria ndatumwo goko ndungate Ngai agacoka ningi agathii kanitha uyu ha kianda. Mwathani erogocwo ndiratumitwo kanitha wi haha wa Theophilus ningi ni ndatumwo ku ndiu uria Ngai arenda nani na kigongona giki ukiroraga thuri aria mena igoti riega tondu witagwo timu kwaga na timu kwagaga ne hiraga andu mahu ukainuka na ihu ria ndaimo. Jihadhari sana. Bwana asifiwe sana. Ni kurenge timu Njuko Mwathani erogocwo ati ni kuikaine gakurubu gaka kangionwo haria karia ni timu ekana mutie oi tukuo tuu ni tuo mandiko maroiga Joshua kirwa urwo ni andu tondu andu ni moa. Mwathani erogocwo ni haria nge timu kuriania ati mundu ucio kanitha no ndukamwaga ake na ni aingi. Mwathani erogocwo atumia. Bwana asifiwe. Mutiuge ameni. Timu kuriania marioko. Mwathani erogocwo na ni kuri angi metagwo team class working. Acio matinyitanagira na iretu awe na matinyitanagira na andu akuhata kani tondu ni team working. Leo twatigia tondu Ngai witu ni ekurathima kanitha witu ri tukugia na nginya team Land Cruiser, team Fit aruthuke manene ki team rau yaku ni ki icio alafu tugie nginya team Mercedes. Wone gutire team Probox igakuhiriria team Mercedes. Mwathani erogocwo maundu macio muraika wa Ngai akiuga ni marekereria andu maura nigetha andu mataukwo na mamenye uhoro wothe njiri wa Ngai wa Joshua uria tari na uria hana
Ungiaurwo maundu macio mothe ni ukuhota kurugama wega kiugo-ini kia Ngai. Mwathani arogocwo. Tariu no ngienda team Karori tagaka ka George. Tondu na hathutha ni ukure. Tugira na andu aria mekwenda guthondeka team Land Cruiser mathie haria nja. Ai. Ginya muthuri wa miaka 90 utangihota kumitwarithia ungimukora ha. Nie de team Land Cruiser. Tondu gutire mundu utendete maundu macio mega urenda mamukire we igua na we menya na we taukwo thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Ni hari timu ingi ndatiga, timu kurugaruga uria nake akihiuragia kanitha akiina. Eheria roho wa kinyara. Wakorwo we ndihota kurugira Ngai waku aurwo nguo iyo ya kunyara na aria marainira Ngai wao. Bwana asifiwe sana. Joshua kiuga agithie igongona-ini Saitani akimugendera mwena-ini wake worio. No araika Ngai matu-ini makiuga uhoro uyu urekererie andu tondu andu nio moi njo. Tariu ungiurio githire no umuheane wega. No maundu mothe ungiheana makwa ni ma maheni nduri undu. Alafu maundu ma maheni magiraga. Nikiona mukihenio mugathura mikora. Bwana asifiwe sana. Tomutienda kuhe uhoro. Mundu wahenania ni muhonoku mugakua ni muhono. Bwana asifiwe. Amen. Giki kingiona ni ndata kurugama Mwathani arogocwo na ni ndi muhonoku. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. No ithuĩ kĩgongona gitu tutitukanagia uteti no tungata. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndigatukania ndi muoyo. No tondu no ndigithie ri ndui thombe ndigitũra mũtwe tene na tene ndikuoha ciana. No kiugo kia Ngai kimenyererwo ati mwaure iguo icio imagigi. We niwe oi timu yaku icukagirwo ki. We niwe oi murata ucio waku magigi make ni mariku. We niwe oi. Mwathani arogocwo. Na ndironire guku na njatha-ini tuthondeka timu ingi, timu kwaga gwithamba. Aya nenie makoraga wabici we no gokoragwo ho no ranjugiririe ndi wanyu. Nenie makoraga wabici na makenda kuhimbe riu ubocagwo kuhimbirio mundu ugu tondu renda kuingata muciri. Mwathani arogocwo. Timu kwaga gwithamba ona no tukumeikia ha no ndukananyarare mundu ona angigoka kuri we akinungaga tondu we muoyo. Rucio rwake ni rũgũkinya. Muthenya wake ni ũgwĩka atĩa? Mwathani arogocwo. Ethambe na nunge we tondu athĩni arĩa marutagwo kĩara-inĩ ri. Kĩara-inĩ ni spray ĩkoragwo kuo. Rekei twarie ma. Kĩara-inĩ ni spray ĩkoragwo kuo. Kĩara-inĩ ni gũkoragwo deodorant. Ni gũkorwo thabuni wa gwĩthamba. Na rutagwo kũrĩa kĩara-inĩ akagucĩrĩrio ni mbeũ ya ũhonokio. Akerwo na guku gwitu andu ahonoku ni methamba. Bwana asifiwe sana. Akambĩrĩria gũthiĩ ikinya gwa ikinya. Haleluya. Tawĩcirie mũrata waku wa kanitha ndukamũrore tondu mwahota kwambia kwĩhũgũra. Mũrata ũcio wakwa wa kanitha rĩ ũcio gakuo gake ke magigi nĩ karĩkũ? Nĩ harĩ gakuo kangĩ ndatiga Pastor Monica, timu gũkomba. We no kau muno gakoragwo mwena wa tungatĩri. Mũtungatĩri angĩrora mũcirika one nĩ ikarĩte wega. Ugai amen ahunjia. Kayo kombete gũkũ we. Mwathani arogocwo. Ũkoraga nĩ aingĩrwo nĩ roho wa kwambĩrĩria gũko. Ona acirika magakomba na ũgakoraga mwanyararanĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai igũrũ rĩa indo ciene. Tero cio mũriganĩtie ndugakombagĩre ahunjia mbeca maticokagia tondu handu ha gucokia makwea ni megũgũikĩria mwa. Riu handu ha gũikĩrio mwaki rĩ githĩ ti kaba ũkĩreke arĩ mbeca icio na thiĩ ho. Na iko ndiramũkombete tũcoke tũhunjie kĩhunjio ta kĩu thata ici. Mwathani arogocwo. Ũrĩa ũkombaga nĩ acokie indo ciene.
Mwathani arogocwo. No ndugatuike mutunya ni tondu wa level iria wi thiini wayo, ni tondu wa title iria wi nayo. Mwathani arogocwo. Ni kuri mundu ungirugama ha kuhunjia hata Danieli. Musirika haria rekia urajirite gwaku gutire mutu nyukungora haria nja njetereire uriki ni kwiri ndarandurirwo kigongona-ini rimwe kiria Kawangware ni Randirodi. Utamaliza kanisa saa ngapi? Na hadi kwa 12:45 nilikuwa nataka nikugoje pale chini udehere ceki tajira kihunjio kiu kana giguthi na mbere riu ungikorwo tari roho-ini wa Ngai ndungihota guthii na mbere na wira wa Ngai ona ngoro yatuika to no gukaga maundu ma gutuhahura. Ndukanacenjie mwikire waku wa maundu tondu Joshua ona Saitani ni arugama haha ndacenji no iguru rigutumana ehererio giko kiu giothe. Ngai arotumana iguru riaku wehererio giko giothe kiria gikuguoyohagia, wehererio magigi mothe maria maguthiururukiirie, wehererio ruo ruothe ruria uiguaga ukahahuka ona riria urathie kwambararia Jesu muru wa Ngai uria we iguru muno. Ngai arokwehereria gakuo gothe ke magigi. Ngai uyu arokwaura gakuo karia ke magigi ga ciana ciaku. Uthiaga kurugama kuruta uira uria Ngai ekaga, Saitani akarugama mwana waku orio na mwanake waku ya mutaro. Ni bangi arendia, ni ndawa cia kulevya arendia, ni kunywa nywite akario. Ndukamake na ndugatigithirie kuga Jesu ni Mwathani ona Saitani agendera muturire waku guoko-ini gwaku kuorio. Uthiaga kurugama na kwambarario thingu wa Ngai na nene wa Ngai ukaririkanio. Bwana asifiwe sana. Mwiritu waku ni aroimire kwa muthuri, tiga komaka, ndukae kuinaina. Ira ucio muriganitie nie ndikuinaina ona Saitani angendera ndikuinaina na ndigutigithiria kuga Jesu ni Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ungena mundu urakwira na ritondu kanitha wanyu ni randiregistrwo ri mureka ate ucio tigana na iyo ni daimon otairia no ndigatume ume haria ri wambararitie moko kiuga Jesu ni tugu thakame yaku gosha Mwathani ni gitumi kia mugoshe Jesu ni kundu ta mutondo-ini wa mehia itangiao tire kwirutanie kana ndu toni murata nitugu gukugosha Jesu gaturumekaga Jesu thakame yaku itheragia mehia ndakugosha Mwathani. Amen, amen, amen. Keitu ikarethi. Hallelujah. Iro cio muriganitie ni tuthiite wega. Twera-ini ya kaigana. Kamurakiuga na guoya. Githe nduonaga kuo gaku haria kari. No na githe ndumburite no kuiga Jesu ni Mwathani. Githe nduhonokete. Ndukainainio ni Saitani. Mwathani arogocwo. Ndukainainio ni ki? Ndukainainio ni ndamathia. Twera-ini ya kaigana. Aria mekuga ya gatano guoko iguru. Reke tucokere ya kana nigetha tumirikie wega
nake mũraika ũcio arakĩarĩria andũ arĩa marũngiĩ mbere yake, aramera atĩrĩ, mwaũre iguo icio imagigi. Ningĩ aracoka arera Joshua atĩrĩ, one nĩ ndũmĩte ũthirwo nĩ waganu waku. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie, Ngai nĩ akuoheire, ndũgacoke kwĩhia. Ngai nĩ atũmĩte ũthirwo nĩ mehia maku. Maandĩko makoiga atĩrĩ, na nĩ ngũkũhumba nguo horo o iria igemetio mũno. Haleluya. Nguo horo iria igemetio mũno nĩ riri wa Ngai. Ngai arokũhumba riri wake. Ngai arokũhe gwĩtĩkĩrĩka riumagarĩro-inĩ rĩaku na ihũndũkĩro. Ngai arokũhe gwĩtĩkĩrĩka. Ngai arokũhumba nguo horo, nguo ĩrĩ riri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ tondũ wa ũhonokio ũrĩa ũhonoketio na ũgathambio na ũgatherio nĩ thakame ya Gatũrũme, nguo horo ĩrogĩa igũrũ rĩaku. Riri wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, na riri wa Ngai ũgũkũgitĩra. Ndwĩkua nĩ ũgũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndwĩthira nĩ ũgũtũũra ũthamakaga ũhonokio-inĩ wa Ngai. Na ũthĩnjĩri waku ona Saitani awĩhĩtĩra tondũ wa kũhumbwo nguo horo kwa Joshua na gwĩtĩkĩrĩka kwa Joshua. Ngai aratũma arĩkĩrĩrie wĩra wega, onawe nĩ ũkũrĩkĩrĩria wĩra wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Biacara ciaku itikũhurunjũka, mũciĩ waku ndũkũhurunjũka, mawĩra maku matigũthata. We wĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. O ũikarĩte thĩ ũguo uga thutha wakwa, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndahoya gwĩtĩkĩrĩka, ũhumbe nguo horo ĩriri. Nĩ ngwaria ũnene waku thĩ ĩno, nĩ ngwaria kiugo gĩaku thĩ ĩno. Ndakũhoya ũhe gwĩtĩkĩrĩka ũhonokio-inĩ, kiugo-inĩ gĩaku, na ũhumbe nguo horo ĩriri, nguo ya ũhonokio, nguo ĩriri, nguo ĩna ũtugi mũingĩ, nĩgetha hote kũmemerekia riri wa Mũrungu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Rĩu raini ya gatano ĩroiga atĩrĩrĩ, mũthikĩrĩrie wega na mũnyite. Ningĩ aroiga atĩrĩ, rekei mamwĩkĩre kĩremba kĩega mũtwe. Nao marakĩmwĩkĩra kĩremba kĩega mũtwe na maramũhumba nguo mwĩrĩ. Nake mũraika ũcio wa Jehova areroragĩra ũhoro ũcio wothe arũngiĩ ho. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai arogũcenjeria nginya muonere wa maũndũ. Ngai arogũcenjeria mwĩhumbĩre waku. Ngai arokũhumba nguo ĩgũkũrĩkana. Ngai arokũhumba nguo ĩkũmenyekana wega atĩ we nĩ matua mega na marũmu ũtuĩte ma gũtungata Ngai wa igũrũ. Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na Ngai ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ugai amen. Kĩremba tũĩ nĩ gĩa kũrinwo, na ti kĩũru kĩremba kĩu makoragwo mehumbĩte. Mwathani arogocwo. No nĩ ngwenda ona we ũgĩe na ithaga ta rĩa kĩremba. Mĩtugo yaku ĩkorwo ĩ mĩega, mĩkĩre yaku ya maũndũ ĩkũrĩkane wega, yonekanage wĩ kũraihu. Na ũrĩa nĩ mũndũ wa Ngai, na ũrĩa mũtumia ena ũthingu wa Ngai, mũirĩtu ũrĩa ena ũtugi wa Ngai, ena riri wa Ngai, tondũ wa kĩremba kĩa ũhonokio kĩrĩa ũhumbĩtwo. Mwathani arogocwo. Ngai arokũhe nguo njega ĩ riri, ĩrĩkũrĩkanaga maitho-inĩ ma ndũrĩrĩ, ĩrĩkũrĩkanaga maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, gũkamenyekana na mũndũ ũrĩa nĩ mũndũ mwega wa Ngai, mũndũ ũrĩa, mũtumia ũrĩa nĩ mũtumia mũthingu. Bwana asifiwe sana. No ndũkahane mũtumia ũcio wa hau hanyu, ũcio wĩtagwo maruga iciko igeka atĩa. We nĩ ũrĩ waiona kĩmwe, mũndũ ũrĩ waia gĩciko iruga-inĩ,
Bwana asifiwe. Nĩ thengiũ Ngai nĩ kũhe atumia ehokeku na atumia ahonoku. Bwana asifiwe sana. Atĩ wetwo iruga-inĩ rĩa mũndũ nĩ kũrĩragwo no mũtumia ũyũ nĩ mũruti wĩra wega, nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, nĩ ũrĩrutagĩrwo ũira nĩ kĩrĩ kĩu nĩ kĩremba wĩkĩrĩtwo kĩ wetwo wĩ mũthuri. Njamba ĩno ĩtagwo atĩa? Ĩno yũkaga rĩrĩa kweha Vita. Mwathani kweha Vita ateng'eraga kanitha-inĩ na mũndũ mũgĩ nĩ mũ onawe kweha ũkora kĩ? Bwana asifiwe sana. Kweha okire kũrĩa njatha-inĩ ngĩmwĩra coka wĩra na Ngai agwĩke. Ciana itithinĩkanagio mũno na ingĩgwĩka ũru. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega ũkorwo na ngoro njarie. Mwathani arogocwo. Wĩ mwanake ũgakũrĩkana wanake-inĩ na mwanake ũrĩa nĩ mwanake mwega wa Ngai. Kĩu nĩ kĩre. Bwana asifiwe sana. Wĩ mũirĩtu ũgakũrĩkana gatagatĩ-inĩ ka airĩtu aingĩ. Maitho ma Karidei makona na mũirĩtu ũrĩa nĩ mũirĩtu mwega wa Ngai. Kĩu nĩ kĩre. Nĩ nguo ĩgũkũrĩkana ya ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Mwathani arogocwo. Na mũraika no kwĩrorera areroragĩra arũngie ho maũndũ macio mothe Joshua arekwo. Igũrũ nĩ rĩkwĩrorera ũgĩtorania na ũkĩhumbwo nguo ya ũhonokio. Araika Ngai megũkorwo hau, igũrũ rĩgũkorwo hau, ũkĩrathimirwo na wamũkĩre kĩrĩa gĩkwĩgie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthenya wa Friday twĩna mahoya kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, na tarekei ndĩmwĩre na mũthikĩrĩrie mũno, gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 12 ĩrĩa tũkoretwo twĩ kĩgongona-inĩ tũthikĩte andũ atatũ tu, tondũ nĩ tũreganaga na ikuũ kĩgongona-inĩ. Kĩgongona gitũ tũtikĩhandĩte na thakame, tũtikĩhandĩte na ikuũ cia thuri kana atumia kana anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ tũregaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ twĩkaga atĩa? Nĩ tũregaga. Nĩ ngũregana nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ kũrega gũthika acirika. Ũguo mũtigũkua nĩ mũgũikaranga. Mũkinyie matukũ manyu muonaga maũndũ mega na mũgocithagia Ngai. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona nĩ kĩnditamainaga. To kĩgongona nĩ mwaki. Ngai ndũkareke thike athuri aya, ndũkareke thike atumia aya, ndũkanareke thike anake na airĩtu. Nĩ ndegete ona ciana nyinyi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Na igũrũ rĩrĩa rĩtũmanaga rĩtũmane ũgitĩri igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Harĩ ũndũ ũngĩ ndũgamagia mbere ya Ngai, nĩ ndeganaga na roho wa thĩna. Ndeganĩte na roho wa thĩna thĩinĩ wanyu. Ngai agĩtũruta gĩkĩro gĩkĩ agĩtũtwara kĩrĩa kĩngĩ, nawe ũgoka haha tũrarũgamĩte tũgathiĩ tũtindĩkane na indo cianyu itikũhurunjwo nĩ Shaitani, tondũ maandĩko moigĩte kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu nĩ kĩrĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Ona wakorwo ũhothaga mirioni nĩ ndathime, ona wakorwo ũhothaga ciringi 10 njarĩtie kĩrathimo igũrũ rĩayo, ona wakorwo ũhothaga ciringi 5 njarĩtie kĩrathimo igũrũ rĩacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo ciringi-inĩ ĩno, haleluya, nĩ gũkorwo kĩguni maitho-inĩ ma Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Mũraika wa Ngai arorũgama mwena wa ũrĩo akũrũĩrĩre mbara ciothe cia mĩtino, akũrũĩrĩre mbara ciothe cia mĩrimũ, na ũhotanĩrwo nĩ Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Mũraika ekũrũgama hau ũkĩhumbwo nguo ya gwĩtĩkĩrĩka, ũkĩhumbwo nguo ya kũrutwo mathirĩ-inĩ, ũkĩhumbwo nguo ya kuma thĩna-inĩ, kuma kĩara-inĩ. Mũraika arũgamĩte ha. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai twĩra-inĩ ya kaigana ya gatandatũ ĩroiga atĩa? Tatigai gũthoma na ngoro, ta thoma imwanĩrĩire.
mutwaranage. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tacokera irege na mutige guthoma tari githungu murathoma nigetha uigue haria ndirenda ukinye. Tondu we ni gwitwo wititwo na ugathurwo na ugeka atia? No kamo na haha hena ciraniro ciau. Hena ciraniro cia Ngai agikwirira we. Hena kiraniro kia Ngai agikwirira. Wona wetike? Wona wetikira kuigua, wetikira guthikiriria, wetikira gwathika, hena kiriro kia Ngai. Tathoma iregi. Laini ya kaigana. Ibuku ririku? Ambĩrĩria itwe thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria. Mũgambo ũyũ nĩ waku. Andũ arĩa mena Biblia toyai moko na igũrũ. Ta cioyai ũguo cia Gĩkũyũ, cia Gĩthũngũ, cia Gĩthweri, oyai ũguo. Akorwo nĩ ya Gĩthũngũ thome na Gĩthũngũ wanere. Tondũ ĩno nĩ portion yaku, Mwathani arogocwo. Wakorwo nĩ ya Gĩthweri thome wanere. Njigue Gĩkũyũ kĩanĩrĩre. Gĩthũngũ gĩkĩ atĩa? Gĩthweri gĩkĩ atĩa? Nĩguo kũringana nawe kĩrĩa ũrenda kwamũkĩra. Mũgambo waku nĩguo gũtũma ũthare na wamũkĩre. Haya, tuthiĩ tarĩ rwĩmbo. 1 2 Bwana asifiwe sana. Nĩ Gĩthũngũ kĩahota kana nĩ Gĩkũyũ? Gĩothe kĩrĩ Gĩthũngũ, kĩrĩ Gĩthweri, nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ kiugo kĩau. Reke tũigue kiugo gĩkĩ kuma kĩgongona-inĩ. Nake mũraika ũcio wa Jehova arakĩgwata gũtaara Joshua, aramwĩra atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ atĩrĩrĩ, weri ũngĩtĩkĩra gũthiĩaga ũrũmĩrĩire kĩrĩra gĩakwa na ũmenyagĩrĩre maathani makwa, ndũrĩ hingo ũtagathana nyũmba-inĩ yakwa. Mwathani arogocwo. Na ũmenyagĩrĩre nja cia nyũmba yakwa, naniĩ ngwĩtĩkĩrie mũtwaranage na andũ aya marũngie. Bwana asifiwe sana. Tarĩu nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra Jehova, ugai amen. Ingĩgwĩtia igana ũkũrehe ihenya. Nigetha tũtwarane kana gũtwarana ti kũu. Mwathani arogocwo. Hotage gwatha andũ agima, hotage gwatha ciana nyinyi, na Ngai etĩkĩrie na he gwĩtĩkĩrĩka tũtwaranage hamwe na inyuĩ. Onawe wona wetĩkĩra gwathĩkĩra Ngai na gũthikĩrĩria uge wa Ngai, gĩkundi kĩrĩa Ngai egũkwĩhokera nĩ kĩnene. Ngai ahota gũkwĩhokera gĩkundi kĩa makorobia, gĩgwakĩre nyũmba, gĩkũgũrĩre mũgũnda na gĩgũthomithĩrie cia. Ngai no akũhe gwĩtĩkĩrĩka gĩkundi nĩ gĩa kwendia tũtambaya tũtũ. Ugai amen. Nĩ tũranyitanĩra. Wendie tũtambaya, ũgĩe na indo nyingĩ mũno, andũ moige ai tũtambaya handkerchief ũcio nĩ ũro. Ũtarĩ ũretwo mũrogi ũmenye ndũrĩ ũratonga. Ũtarĩ ũretwo mũhoi wa mĩhiano ũmenye ndũrĩ ũrato. Nĩ hĩndĩ ũrambĩrĩria. Tarĩ ithuĩ nĩ twĩtĩtwo igima. Ũguo hau hangĩ no twetere. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ nĩ twĩtĩtwo divine. We ndũrĩ ũre. Ici divine irokire haja thainĩ iratongire o rĩmwe. Kai kanitha wĩ mbia atĩa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tareke ngwĩre ona mũtihothaga mbeca nyingĩ, no nĩ tondũ waku kũhotha ciringi icio 50 na ngoro theru na meciria matheru, ciakinya kĩgongona-inĩ ma ona Pastor Monica no amwĩre 30, 25, 28 ikanyitwo. We wongagĩrĩra ciũngũyũ, we wongagĩrĩra mĩgate, githĩ ti Ngai ũcio twĩtĩkĩtie? Mwathani arogocwo. Ngai ũcio ageka maũndũ.
Onawe wathũkũma ciringi 500 ciĩtĩrie hinya. Ici mwathani ikũgũra mũgũnda, ciake nyũmba, ithomithie ciana, na no ndĩrĩteng'eraga njikarĩte. Na ciringi 100 maigana? Andũ makoiga nĩ ũro? Na andũ makoiga nĩ ũhoi wa mĩhiana? Ai, tũtambaya tũkacibu. Nĩtuo tũtũmĩte agũre nginya ngari. Tarĩu tũindo tũrĩa George mendagia na mũtumia wake no tũgũthekie. Matwĩkĩra mbica-inĩ. Bwana asifiwe sana. Toti tũindo tũi. Nĩ njũĩ harĩa makoragwo. Ũkarora tũindo tũbũrũti. Gathufana. Na tũngetwa ciringi 10. Bwana asifiwe sana. No ciringi-inĩ ĩyo Ngai thĩinĩ wayo. Wĩra ũcio rutaga ti mũnyinyi, we nĩwe ũnyihĩtie wĩtĩkio. Wĩra ũcio rutaga nĩ mũnene na nĩ mwarie, we nĩwe ũtoĩ gũthaithana. Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie, cenjia muonere wa maũndũ. Cenjia mwĩkĩre wa maũndũ. Tondũ Jehova Ngai aroiga ũngĩmenyerera maathani make, we Joshua, andũ aya nĩ ũrĩtwaranaga nao. Ũrĩhingũraga biashara yaku. Bwana asifiwe sana. Wahingũra biashara yaku, thutha wa ndagĩka mathaa merĩ mathaa matatũ ũgakorwo wendetie mbeca cia mĩthenya ĩrĩ. Na andũ marara raini. Tondũ Ngai nĩ egũkũhe kũhota gwatha andũ aya. Mwathani arogocwo. Ũrĩa mũriganĩtie nduka-inĩ nake akoiga nĩkĩ? Na ndakwĩra niĩ nĩ nyonaga mũtumia wake okaga gũcanũrĩra njuĩrĩ haha kĩ? To Saitani nĩ akũgende. Ona kwĩ mũthenya arokire na kĩhato special. Arahata aroretie rũkũngũ. Nawe ndũrua yo tindĩkange na kũu kũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ona kwĩ hĩndĩ ndĩronire niĩ na maya makwa marĩraga to Saitani nĩ akũgende. Okĩte na maĩ. Na nĩ gũthambia ũrathambia. Arambĩrĩria gũitĩrĩria ndirica ũguo. Maĩ. Ndiramenya nĩ atĩa aroigaga. Na rĩngĩ aroigaga Jesũ nĩ ngwendete. Na we nĩ maĩ ũreka atĩa? Ũhoro wa muoyo mũhonokia. Kwanja ũrohĩtia ũnyitwo nĩ roho umũkanie hau. Mũhonokia wa no aigua no arenda honokio. Arenda honokio tondũ nĩoĩ kũrĩa ara. To gũtirĩ hĩndĩ Saitani ategũgũthitanga. Cenjia mũhoere waku. Cenjia muonere waku wa maũndũ na ndũgainaine. Bwana asifiwe sana. Ũmenyagĩrĩre maathani ma Ngai nĩguo kiugo kĩroiga ndũrĩ hingo ũtegwathana nyũmba-inĩ ya Ngai. Ndũrĩ hingo ũtegũtungata nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na andũ acio othe marũngiĩ haha no marĩoka gũkũhoya kĩrĩra makũrie ũũ nĩ atĩa. Ũũ. Bwana asifiwe sana. Tarĩu niĩ he magoti ndatigire ndacuria Gĩthũngũri. Hĩndĩ ndendagia magoti ndagĩra gĩkomba ma gũthiũrũrũkia. Na Gĩthũngũri gũtiarĩ kanjũ hĩndĩ ĩyo. Ndiũĩ kũrĩa moimire. Moka rĩ ndathire ngĩmacuria nduka-inĩ ya mũndũ. Ona mũthĩ ndirĩ ndamagĩ. Na nĩ ngũthiĩ kũmarora ndore kana marĩ oho. Tondũ kwĩ magoti makwa mana ndatigire Gĩthũngũri. Na igoti rĩmwe twendagia 150. Ũtare hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ mĩaka ĩrĩkũ? Mwathani arogocwo. Ngĩra Ngai tondũ andũ ma ũira wa ma. Arabu hĩndĩ ĩyo nĩ mũthenya wa ndũnyũ. Na nĩ andũ arĩa hunjagĩria othe marĩ thoko ngĩtengerio nĩ kanjũ. Ũcio mũhunjia. Ndimenya maũndũ macio mokaga atĩa. Mũhunjia ndagĩa ihenya ũcio. Bwana we no ũgĩre magoti macio. Nĩ mũhunjia ũrĩkũ ũrĩa wa IPC kwanja indo ndahunjagia kũndũ gwetagwo Ngoci. Ndakwĩra tũkũiguaga rũhuho. To Saitani no nginya akũgende. Akĩonire mũndũ wĩ ihenya. Ndatema ndiacokire na wĩra-inĩ ũcio. Mwathani arogocwo. Hallelujah.
Arĩa ndamacuririe ndiũĩ kana no magĩtũraga. Na ti atĩ matimenyaga nĩ niĩ. Ona mwene nduka nĩ amenyaga. Haleluya. Kwĩ twĩrĩgĩte gũtũngana na mwanake wake tũkĩhoya thiĩ Amerika kinya na magoti maku ndimenyaga harĩa mũthĩ aigire. Tondũ nĩ moĩka. Tondũ nake nĩgetha ndakanyitwo moire akĩmaigana hau thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Saitani kwĩ hĩndĩ ahahũraga mũndũ agagũteng'eria ũgateng'era ihenya rĩtarĩ rĩoneka. Mwathani arogocwo. Ona Ngai aromũhe ihenya rĩrĩa mũteng'eretio nĩ ndaimono itikamũnyite. Tondũ anyitirwo hĩndĩ ĩyo nĩ kanjũ. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wendeka tu. Kabani ndateng'eririo na magoti, gũteng'eragio nĩ matunda. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ndagire gwĩka ũrĩa acirĩire gwĩka. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Lebo-inĩ ĩyo rĩ ũkũrutwo yo nĩ Ngai wamwathĩkĩra. Nĩ ũkũrutwo lebo-inĩ ĩyo rĩ nĩ Ngai wamwathĩkĩra na warũmĩrĩra maathani make. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Okorwo we ndũrĩ wacuria magoti-inĩ haku. Rĩu icio ciarĩ ciringi 600. Ciorire atĩa? Na ciarĩ mbeca nyingĩ na ndagũraga igoti rĩmwe 30 haha Gĩkomba. Ũguo nani no ndendagiago to mũndũ mũgĩ nĩ mũ. He mũndũ ndatunyaga. Wehe kĩndũ gĩaku kĩũrĩte. Kana Joy witũ kwĩ hĩndĩ atwarĩte Uganda tũgĩre material. Ũyũ nĩ my brother. Ciakwa ndoka ndatumire cati ciothe. Ciakia kĩendia. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na karũgano na hau ũgereire tiga kuona tarĩ ho mũico. Wakorwo nĩ ũrararĩire ira rũciũ karĩa na wĩige firiji na ũhe ciana cia ndigwa. Bwana asifiwe sana. No teithia thĩni ya Ngai. Na ndũkone hau tarĩ ho. Na ndũkaiganĩre hau. Hau ũkĩ. Hau ũrĩ. Mwathani arogocwo mũno. Kwĩ hĩndĩ twateng'eretio na Mwai. Mwai tondũ mũmwe na Pastor Mwai. Ũyũ wa Njathĩ-inĩ kwĩ twateng'eretio nake nĩ kwendia tauro. Tauro ici wona maigĩrĩire haha. Niĩ ndona andũ acio nĩ ndĩmageithagia. Na ngamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Mwai ndarĩ ihenya. Mwai ndarĩ kĩ? Ngai aromũhe ihenya rĩkĩrĩte rĩa Mwai. Tondũ twateng'eririo harĩa River Road rĩmwe nguĩte tauro. Na no ndakĩrutĩte wĩra na tũmatatũ ũguo tũcĩra ũguo twa gũteng'erania na ngari ũguo no ndakĩrĩ na ka experience. Andũ River Road moiga na kuna watu wako na bio Kenya hii. Korwo nĩ rĩrĩa andũ mateng'eraga magakĩheo medo nini ingĩahetwo. No nĩ ya gũteng'erio nĩka. Bwana asifiwe sana. Niĩ tauro ciakwa ndiateire. Ndondogire ndĩmatigire magoti Gĩthũngũri. Njoke Nairobi ndĩmatigire tauro. Ũcio wĩra ndikũru. Ona imwe irĩ okuo. Ngera Ngai thiĩ ũkĩndutaga riri-inĩ ũyũ ũkĩndwaraga riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Na ndirĩ handũ itateng'eragio. Mwaka ũyũ kĩambĩrĩria ndamwĩrĩte nĩ tũgũteng'e. Mũrakĩonire ũrĩa ndĩrekirwo mũthenya barigi. Gũtirĩ handũ nĩ itateng'era. No gũtirĩ handũ itahotana. Tondũ nĩ Ngai. Kana ndiamwĩrĩte. Ndamwĩrĩte mwaka ũyũ tũgũteng'erio ona kĩgongona no gĩgũteng'e. Na ngĩmwĩra mũgũre tũratũtwara. Niĩ ngĩthiĩ gwĩkĩra twakwa ĩyo report. Makanisa iliyo diligestiwa. Ngĩmenya rĩrĩ nĩ ihe. Bwana asifiwe sana. No wateng'erio Ngai nĩ arĩtwaranaga hamwe nawe. Bata nĩ ũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bata nĩ ũikare uge-inĩ wa Ngai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tarĩu thugundo iria ithugundĩtwo Ngai no aguũrĩtie. Ngai no onanĩtie. No ngagoca Ngai ũyũ wonaga hitho-inĩ. Tondũ bara cia wĩra wake nĩwe ũkũrũa. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũrũĩrĩra na akũhotanĩre. Twĩra-inĩ akaigana.
Ndorete kurikia torota mundu ucio mwire we tathikiriria wega riu we Joshua muthinjiri Ngai uria munene we mwene ona andu a thirito yaku aria muikaranagia hamwe nao tondu nio matariĩ ta imenyithania cia uria gugatuĩka tondu ri ningarehithie mutungati wakwa na niwe ugetagwo Thuna. Niwe ugetagwo. Bwana asifiwe sana. Joshua kirwo tathikiriria ucio ni urathi, ucio ni unabii wa guciarwo kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na tondu ni muciarirwo Thuna-ini ino Ngai aromuhotanira. Uhonokio uria muhonoketio ni thakame ya Yesu Kristo uromutongoria maundu-ini manyu mothe thiini wa ritwa ria Yesu. Na hindi ya gutengera ya kinya Ngai agekira maguru manyu ki wona Naomi Karanja akiuga wea Bwana asifiwe sana. Ngai arohe maguru manyu hinya tondu Thuna ĩrĩa tuciarĩte ũhonokio nĩ Jesu muthamaki wa thamaki. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Thikiriria wega riu we Mutheophilus we niwe uthuritwo na we niwe wamuritwo, we niwe wititwo na we niwe wamuritwo. Tarora mundu ucio muriganitie mwire ni uthingu no theru no horo wa ma nawe witikire kugia ihenya tondu uhonokio ni uratengeranio na uhonokio ni uratengeranio na ki kiugo kia Ngai ni kiratengeranio na ki uhoro uria wi wa ma ni uratengeranio na ki na gutiri hindi mathina matekuongerereka. Mathina no mekuongerereka. Bwana asifiwe sana. Twira-ini akaigana haleluya. Bwana asifiwe sana. Ningi lorai mufare wega ihiga riria riigitwo mbere ya Joshua tondu ihiga riu rimwe rikuhenia tarigite na maitho mugwanja na nie ngari acuhia o ta uria riagiriire gwacuhio. Onaguo waganu wa bururi uyu ndiuthengie muthenya oro umwe. Uguo niguo Jehova munene wa ita. Uguo niguo Jehova munene wa ita. Uguo niguo Jehova munene wa ita. Ngai urothengia waganu uria uri thiini wa bururi-ini uyu. Urothengia waganu wa hoi wa mihianano. Urothengia waganu wa uragani. Ona Ramu na matura maria maroraganwo tondu ni uwi. Ngai urothengia waganu uyu wa uitangi wa thakame. Ngai urothengia waganu uyu uri bururi-ini uyu wa uiti wa thakame na wohoi wa mihianano tondu we wi Ngai. Na mibango iria bangeirwo bururi uyu ni itonga na andu aria mari igweta. Metha ciao ni twacing'aurania guguikara uria we Ngai urenda ni tondu wa hinya wa roho mutheru wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Guguikara uria we uhaririirie ni tondu niwe mwene bururi, ni tondu niwe mwene matura, ni tondu niwe mwene kanitha. Ngai urotio no rokumio. Ugai ameni. Horera Jesu ituruhirwo wega. Horera Jesu ituruhirwo wega. Bwana asifiwe sana. Tena ucio muriganitie ni ihinda ria muthabibu guikarania na mukuyu. Lugamai na iguru. Haleluya. Ngai tuhe ngoro ya wendo
Ngai tuhe ngoro ya uiguano. Ngai tuhe ngoro yumiranite wira-ini uyu waku. Tondu witagwo Ngai. Tuhe ngoro ya uiguano. Ndaria ngoro ya wendo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu. Handa wendo kigongona-ini giki. Handa urumwe kigongona-ini giki. Jehova ni tondu witagwo Ngai. Ndahitha athuri aya moko-ini maku. Ndahitha atumia aya moko-ini maku. Anake na airitu na ciana nyinyi ndamahitha moko-ini maku. Ndamohithania na wendo wa mutharaba. Ndamohithania na wendo wa gikuo kiria kironekanira mutharaba iguru muthenya barigici. Ndamohithania na wendo wa kugurara kwa mbare ya Jusufu kuria kuragurarirwo mutharaba iguru muthenya barigici. Ndamanyitithania na matata ma thakame maria maraitikire mutharaba iguru. Wendo uyu reke urume Mwathani. Ngwatanĩro ĩno reke ĩrume. Njatũkano ĩrĩa ĩhandagwo nĩ Saitani nĩyo ndaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana cianyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtũũro wanyu. Ndaria wega wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cianyu, igũrũ rĩa mawĩra manyu, mũkiumagara na mũkĩhũndũka. Ngai witũ aromwĩkaga maũndũ mega. Ndamũtigithũkania na mikosi yothe, ndamũtigithũkania na mathĩna mothe, na ndamũtigithũkania na ũũru wothe wa thĩ ĩno. Ndamwathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Wega wa Ngai ũrĩa ũkinyagĩrĩria andũ aku, Jehova kinyĩria andũ aya, nĩ tondũ nĩwe mehokete. Nĩ tũherete Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtuoheire. Nĩ tũgũkaĩire Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtwamũkĩrĩtie twakaya. Nĩ tũkũhoete mũrĩithi mwega, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhete. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici ciaku. Ona magenderwo nĩ Saitani, reke marũgame kĩhonoko-inĩ. Reke marũgame kiugo-inĩ gĩaku. Reke marũgame wĩra-inĩ waku. Wĩgocithie nao, we Ngai wa igũrũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Semeni amen. Toiga thutha wakwa ũigĩte Biblia yaku thĩ nĩ ũgũthiĩ gũthoma hau wakinya mũciĩ. Namba 10 ĩroiga atĩrĩrĩ, verse 10, atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio wakinya-rĩ, nĩ mũkagwatana ũgeni, o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, na mũikaranie hamwe mũthabibũ-inĩ o na mũkũyũ-inĩ. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuuga. Ugai ameni. Ĩra ũcio mũriganĩtie, tiga mũthutũkanio wa iruka. Tiga gwĩtua mũthabibũ atĩ niĩ nĩ niĩ mũkũyũ. Tũgũikarania wega, tũgũikarania hamwe mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ta thiũrũrũka ũguo wothe ũgeithie mũndũ, make sure nĩ wageithia andũ arĩa atatũ, mwĩre we tiwe mũthabibũ atĩ niĩ nĩ niĩ mũkũyũ. We tiwe mũkũyũ atĩ niĩ nĩ niĩ mũthabibũ. Tharia ũhoro wa wendo thĩinĩ wanyu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No time ũcio mũtaranagĩria wewe ũcio hau mũtaranagĩria mũkuhĩrĩrie, ũmwĩra ti kuga we nĩwe mũthabibũ, ti kuga we nĩwe mũkũyũ. Tũikare na wendo wa Ngai, tũikare tũtongoretio nĩ kiugo kĩa Ngai. Make sure wageithia andũ 7 ũkĩmwĩraga, no mwĩre wanĩrĩire, we tiwe mũthabibũ atĩ niĩ nĩ niĩ mũkũyũ. We tiwe mũkũyũ atĩ niĩ nĩ niĩ mũthabibũ. No mũnyite ũgeni, mũkĩaranagĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, mũikaranie hamwe mũthabibũ-inĩ o na mũkũyũ-inĩ. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuuga. Etha mũthabibũ waku, etha mũkũyũ waku, ũmwĩre twerwo tũnyitane. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na mũtige kũgeithania tũgeithi tuo hinga ndĩraigua twa
to muthia wa ciara tatoire tu akarioko ndiwe mageithanagia tene no ni koina mainirwo no ndaiguire ndi baburudi ngimire gutinda ngihinga radio. Bwana asifiwe sana. Geithia mundu high five no thukie guoko kuo mwire ithuothe twerwo tunyitane muthabibu na mukuyu. Mwire na hinya geithio ngio mwire twerwo tunyitane muthabibu na mukuyu na tuikaranie na wendo wa Ngai. Twerwo tunyitane, twerwo tuikaranie hamwe muthabibu-ini ona mukuyu-ini. Uguo niguo Jehova aroiga. Hatire munene na hatire munyinyi. Twerwo tuikaranie muthabibu-ini na tuikaranie mukuyu-ini nigetha ritwa ria Ngai witu rigocwo. Ngai ameni. Nashoka kĩgongona-inĩ ũkakuga nĩ wega tondũ kwaria ma ndĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte. Nĩ tarĩki 1 mweri wa 12 mwaka wa 2023 thĩinĩ wa our monthly prayer. Nĩ ndĩra kũnyita ũgeni ngagwĩtĩra we hamwe na family yaku na ciana ciaku rĩrĩa tũrakorwo tũkĩrĩkĩrĩria our covenant prayer. Igakorwo tũkĩrĩkĩrĩria mũthenya ũcio wa tarĩki 1 mweri wa December mwaka wa 2023. Nĩ Friday ya mbere ya mweri wa December. Tugakorwo tũgĩcoka kĩgongona-inĩ gũka kuga nĩ wega nĩ ũndũ wa ũtori ũrĩa tũtoreirie, nĩ ũndũ wa ũhotani ũrĩa tũnengereirie. Tugakorwo tũkĩte nyũmba-inĩ yawa gũcokia ngatho. Na nĩkĩo nditaraconoka ngĩkũthomera maandĩko ngĩtwo Pastor Monica Kuria wa Theophilus Church Githurai 44. Ngagũthomera maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 134 maandĩko makauga atĩrĩrĩ kwambia mũhari wa mbere. Ta kĩgathĩi Jehova inyuothe ndungata cia Jehova, inyue akũrũgama thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova ũtukũ. Araihe mũcierekerie na handũ harĩa hamũre. We Jehova rĩ mũgathe. Bwana tukuzwe. Number 3, Jehova arokũrathima Zayuni, owe ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Thĩinĩ wa Thaburi 134 kwambia mũhari wa 1 nginya mũhari wa 3 tugakorwo tũgĩũka kũgoca Jehova tũkĩaraga hĩ tũgĩtwaraga harĩa hake hamũre tũkĩmwĩraga thengio nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ũtukũ ũyũ wa kwambia thaa 6 nginya thaa 9 akoretwo hamwe na ithuĩ kwambia mũthenya wa mbere nginya mũthenya ũyũ wa kũrĩkĩrĩria. Koguo ihinda rĩrĩ gũkũnyita ũgeni, karibu sana na ndukanatige ciana ciaku, igakorwo nĩ mũthenya wa kĩrathimo. Bye bye and karibu sana.